Amarĩtwa njĩtagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na nĩ chairman wa Nugema, na twĩna mheshimiwa Kerry Kenneth wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rari constituency thĩinĩ wa Kiambu County, na tuoka haha nĩ tondũ wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩ tũrakĩambĩte gũthiĩ holiday ta andũ arĩa angĩ thigũkũ na ithuĩ, no rĩu na tũkĩrĩ thigũkũ twaiga andũ aitũ nĩ marĩrire mũno, twaiga nĩ tũgũka na nĩ tũkwaria. Ngwĩciria nĩ mũronire mũtumia ũrarĩra mena mũthuri wake kũrĩa mwena wa Embu nĩ tondũ wa kamwana kao ka mĩaka 24 kũnyitwo mĩgwate, gatiũĩkaine karatwarirwo kũ, gatiũĩkaine kũrĩa karĩ. Na niĩ ndĩrenda tu kũririkania William Ruto, mũthenya ũrĩa atwĩtaga kũrĩa Karen hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president, nĩ atwĩrire agĩtwĩra angĩkoya wathani Ngai angĩkamũteithia atuĩke president wa bũrũri ũyũ, atĩ gũtirĩ hĩndĩ akerorera ciana kana andũ aitũ makĩnyitwo mĩgwate magaikio rũĩ-inĩ. Na nĩ mũkũririkana last year rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa interview ĩmwe ya TV akiuga atĩ abutire mũndũ ũgwĩtwo DCI Kinoti, nĩ tondũ rungu rwa ũtongoria wa Kinoti andũ nĩ moragagwo na magaikio River Yala, na kaũndũ kau president Ruto nĩ akaririe mũno. Rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, how comes rĩu maitho-inĩ make ũtongoria-inĩ wake ciana cia mĩaka 24 mĩaka 20 irathiĩ ikanyitwo mĩgwate igatwarwo kũndũ itoĩkaine, ciana cia anake, ciana cia airĩtu, tũtiĩ kũrĩa ciatwarwo, tũtiĩ kana nĩ ikoneka, angĩ maroneka makuĩte, angĩ makoragwo. Rĩu niĩ harĩa rĩu hakinya, tafadhali harĩa hakinya, niĩ ndĩrenda kwĩra president William Ruto kaũndũ kamwe peke yake, ona kaba tuongerere magoti nĩ tũmenyerete thĩna, ona kaba ndũgatwakĩre barabara nĩ tũrĩgeraga gĩthaka-inĩ kũrĩa tũkaimĩrĩra, ona kaba ndũkahingie maũndũ marĩa mothe watwĩrĩire nĩ ũgeka, mothe reke magĩikare tũthĩnĩke biũ. No gũtũragĩra ciana, gũtũnyitĩra ciana mĩgwate tafadhali tũrakũhoya, kau tu hingia. Gakuga tu ndũkareka ciana cikue wĩroreire, gakuga tu ciana itigaikio rũĩ wĩroreire wĩ mũtongoria wa bũrũri, hingia tu o karĩkanĩro kau kamwe peke yake, ona okorwo marĩa mangĩ mothe ndũkũhota kũhingia, tondũ ciana ici iroragwo, ciana ici iranyitwo mĩgwate wĩroreire na ndũngĩaria ũkirĩte ki, ona ũgetua nginya ndũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ciana ici nĩcio atongoria rũciũ, ciana ici nĩcio aciari marorete mũthenya wa rũciũ ikamanyita mũtwe, ciana ici nĩcio ũtonga witũ wa rũciũ, na mwana nĩ ahĩtagia tũtirarega. Kwa gũkorwo ciana ici nĩ ciandĩkĩte kaũndũ ga gũtura ngoro mũno, tũtirarega. No rĩu rĩ, mahĩtia na mahĩtia rĩ matirũnganaga. Ciana ĩkorwo nĩ ihĩtĩtie rĩ, nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũhũthagĩrwo thĩinĩ wa gatiba itũ kũrũnga ciana, tũmaborithi nĩ manyite ciana icio, nĩ itwarwo cero, nĩ ihingĩrwo mathaa 24, nĩ icwarwo igoti-inĩ, ihingũrĩrwo thitango, okorwo nĩ kuohwo mohwo. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega kĩwatho ya gũ correct na kũrũnga ciana angĩkorwo nĩ ihĩtĩtie. No ũhoro wa kũmanyita ũkamatwara gĩthaka-inĩ, ũhoro wa kũmanyita magathiĩ magatwarwo torture chamber, magathiĩ gwĩkagwo ciĩko njũru biũ na angĩ nginya makoragĩrwo kũu, ĩyo ti njĩra njega ya mũtongoria, na kũu nĩ kũndũ twaimire na ndũngĩtũcokia na gũtingĩhotekeka. Rĩu twĩ thĩinĩ wa era ĩngĩ, ona ũngĩka atĩa ndũngĩhota kũrũa na kĩndũ gĩtagwo nature. William Ruto gũtingĩhotekeka, na niĩ nĩ ngũmaka mũno andũ aitũ. William Ruto arasurvive na kũgũra atongoria, agũrire MP yaku yothe akĩrĩma, gũtirĩ ona ũmwe ũraria ũhoro wĩgiĩ abduction. Ta imagine andũ aitũ, mwĩrorerei, gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũbuataga William Ruto ũraria ũhoro wa abduction, othe makirĩte ki na makahora, othe nĩ akenu. No hĩndĩ ya Uhuru akĩmonia Icũng'wa matũraga moya mĩthuru na gũkũ makinya metha igũrũ, matwĩraga ũhoro wa ũrĩa thirikari ya Uhuru ĩroraga ciana ĩkamaikagia River Yala. Gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ kamenyaga aya tũrainaga rĩu, okĩra kĩroko agĩkoma agĩũkĩra atindaga agĩtũganĩra ndeto icio. No ũmũthĩ ũkĩmani wa Icũng'wa ndararia, ciana iranyitwo, atumia merĩga kũnyitwo haha Kware matemangĩtwo magekĩrwo ngũnia magateo Kware, Kimani Icũng'wa ndaririe, thutha mũtheri thirikari ĩkĩnyita kamwana ĩgĩikia cero, thutha wa thikũ 4 mwanake ũcio gũtuĩka nĩora cero. Nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ matũra kana nĩ mamũnyitire, matirĩ matũhe story ĩyo rĩngĩ, ũhoro ũcio wakiririe ũguo na kĩhoto gĩtirĩ kĩoneka. Angĩkorwo nĩ marahota gũthiĩ kũnyita mwanake Embu tondũ nĩ andĩka thĩinĩ wa Twitter, nĩkĩ gĩgũtũma maremwo nĩ kũnyita mwanake ũrĩa gũtuĩkaga nĩwe worire cero, atĩ nĩwe ũragaga atumia akamatemaga agaikia ngũnia akamate kũrĩa Kware. So niĩ ũrĩa ingĩra atongoria andũ aitũ a kĩrĩma, mwĩrorerei rĩu muone mũraika. Uhuru wa Kenyatta arageithirio mũthenya ũngĩ, rĩu ndangĩeria akirĩte ki, na rĩrĩa ciana ciake ciakoretwo nĩ ngari cia thirikari kũrĩa Nairobi, arũgarũgaga ndakomire, araire agĩthiĩ. No ũmũthĩ ũyũ ciana cia andũ a kĩrĩma inyitĩtwo mĩgwate itiramenyeka kũrĩa irĩ, nginya nĩ irathiĩ ikoragwo. Uhuru ndangĩeria akirĩte ki, nĩ magagĩthĩna mũndũ wĩtwo William Ruto. Niĩ ndĩrenda kwĩra Gachagua mena karũa, tondũ nĩ matũhithũrĩria matwĩra nĩ moĩ kũrĩa ciana iratwarwo, na nĩ moĩ gĩkoci kĩrĩa kĩreka maũndũ maya, na maiga nginya nĩ moĩ building. Niĩ ndĩrenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua tiga gweterera,
umira kamera-inĩ mwĩna Martha Karua mũtwĩre nĩ building ĩrĩkũ nĩ amareka ũguo nĩguo tũrũrũngane ta Kenya othe tũthiĩ nginya kũu maratwarwo tũthiĩ tũthiũrũkĩrie nyũmba ĩyo okorwo nĩ kũmĩcina tũmĩcine tũhonokie ciana iria inyitĩtwo kũu na arĩa mareka ũguo tũmahũre gĩbiriti tondũ DCI arakiumĩrire mena mũndũ ũgwĩtwo IG na marakiuga arĩa manyitana mĩgwate ti thigari na ko IG araugire ti thigari iranyitana mĩgwate ũguo nĩ kuga arĩa makĩnyita mĩgwate nĩ mĩkora so twĩ ta Kenya twĩna right ya gũthiĩ twethe nyũmba ĩyo tũmĩthiũrũkĩrie tũmĩhũre gĩbiriti arĩa mareka ũguo tũmorage tondũ mũici wa bikibiki rĩ ahũragwo mahiga akahũrwo gĩbiriti mũici wa ngũkũ angĩnyitwo itũra-inĩ rĩ ahũragwo gĩbiriti mũici wa thimũ anyitwo harĩa gĩthũra-inĩ ahũragwo gĩbiriti mũici ũyũ ũroka kũnyita mwana kĩa hinya akamũikia ngari-inĩ agathiĩ akamũraga rĩ ũcio abatiĩ gwĩkwo atĩa twĩ ta Kenya tũbatiĩ gũkĩra tũthiĩ tũgethe andũ acio tũmahũre gĩbiriti kũrĩa maratwara chamber icio cia gũtochera ciana citũ tũihũre betũrũ ciothe tondũ IG nĩ arakiugire ti gĩkoci gĩa thigari kĩragĩka ũguo ũguo nĩ ingĩra Rigathĩ wa Gachagua twĩre tene nĩ tene hatirĩ ũhoro wa gweterera give us the names twĩre nĩa nĩkũ kũrekanĩrwo mĩtugo tũthiĩ twĩ ta Kenya tũkahonokia ciana citũ tondũ rĩu harĩa hakinya tũraika tũtirĩ na andũ a gũtũtetera nĩ ithuĩ rĩu na Ngai witũ nĩ ithuĩ rĩu na Ngai witũ na njĩra William Ruto kau gacĩra ũragera gakũmbũrĩmba atongoria gakũnyita andũ gakũ abduct andũ kau gacĩra William Ruto gati kũndũ gangĩkumĩrĩria the only option wĩ nayo tu no ĩmwe peke yake rutĩra Akenya wĩra hingia ciĩranĩro iria werĩire Akenya weka ũguo noguo tu ũngĩhonoka no njĩra ongĩ o yothe ũgũtũmĩra ona ũngiuga nĩ ũkũraga andũ twĩ Akenya milioni 50 ndũngĩtũraga ithuothe it is not possible ũngiuga gwĩka abduction twĩ Akenya milioni 50 ndũngĩtũ abduct ithuothe waruga nĩ ũkũbribe atongoria nĩguo matikarie gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Kenya no ũkĩgũre atongoria tondũ nĩ 300 Kenya ng'ima no Akenya ndũngĩmagũra nĩ milioni 50 so at the end of the day William Ruto the only option you have wita mũtongoria wa bũrũri no gũtũrutĩra wĩra ũrĩa watwĩrĩire tũtũcira tũngĩ tuothe twa shortcut tũrageria kũgera tũu nĩ tũcira tũtenderũ no ũrĩgũa ndwĩtoria na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ ũkinyie hau nĩguo mheshimiwa Kerry Kenneth nake akĩgwete kaũndũ. Thank you. Amarĩtwa nĩ Kerry Kenneth kana KK kuma Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari areke njoe kamweke gaka kũhũra gĩko gĩkĩ kĩrekwo nĩ thirikari gĩa kũnyita ciana magathiĩ kũmaherithia. William Ruto nĩwe wĩrĩgĩte kumĩra akera Kenya arĩa mararegana na maũndũ marĩa areka atĩ mena ngoma. Ngoma icio rĩrĩa ciarerembũka rĩ agatũma thigari ciake ciũke ciũrage Akenya acio. Tondũ ũngĩkĩrehera Kenya programs cia thirikari iria iramahinyĩrĩria okorwo nĩ maũndũ macio ma gũkorwo atĩ nĩ warehe funding model ya gĩthomo ĩrĩa ĩtagĩrĩire warehe SHA warehe maũndũ macio mothe mareganwo namo ũgacoka ũkaumĩra ũkauga andũ acio mararegana na maũndũ macio mena ngoma. Ciana iria cina ngoma kana andũ arĩa mena ngoma iria i Kenya thaa ici nĩ ngoma ya kwaga wĩra nĩ ngoma ya gũkorwo anake matirĩ na wĩra. Ngoma ĩrĩa ĩ Kenya nĩ gũkorwo tũtiraheo services cia thirikari na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ngoma ĩyo nĩ ĩrathiĩ gakĩnyita andũ ngona imwana nini igĩcora nginya president ithandũkũ akuĩte. Tondũ ũngĩkĩmera mena ngoma nĩkĩ kĩngĩ wetereire magĩke tiga gũgĩka maũndũ marĩa marakĩonania ũngoma ta macio. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ abducting ciana citũ kana gũkorwo mũkĩherithia ciana na njĩra ĩyo nĩ njĩra njũru mũno na thirikari ndĩagĩrĩire gũtũmĩra njĩra ta icio gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Tondũ rĩrĩa muokire kũrĩ ithuĩ rĩ was one of the things William Ruto ekaga campaign nayo augire ndakareka andũ makoragwo ũrĩa moragagwo magathiĩ magateo river Yala. Rĩu thaa ici ona nĩ kũũru makĩria tondũ thaa ici thutha wake wa kũgũra thirikari yothe akĩgũra abunge othe manjĩtio nĩ andũ a gũkũ Mount Kenya akĩmagũra othe arathiĩ aragũra opposition nĩwe ũcio arathiĩ aragũra Uhuru wa Kenyatta othe aramaingĩria thirikari-inĩ nĩguo matigakorwo correct thirikari matigakorwo makiuga mahĩtia ma thirikari. Rĩu gũkinyĩte handũ imwana nini iraumĩra street-inĩ iramwĩra citikwenda ũtongoria wake ũrĩa ũrathiĩ na mbere, citikwenda ũhoro ũyũ wake wa kuongerera magoti, citikwenda ũhoro ũyũ wake wa kũrehe programs cia kũhinyĩrĩria andũ. Rĩrĩa aronire ciana ici nĩ njũgĩ na nĩ iramenya maũndũ rĩu anjĩtie na njĩra ya gũci abduct cigatwarwo torture iria ciakoragwo tene cia Moi rĩu nĩraigua ciretwo William Ruto torture chambers magatwarwo kũu
makanjia kuhurwo na gwikwo maundu ma urathoni niguo matige kurwa na thirikari, matige kugiririria thirikari gwika maundu ma kuhinyiriria raia. Riu tutigitwo ni ciana iraturuirira tondu nginya aria twaheire wira ucio wa guturuirira ni makiheirwo mbeca makiriganirwo ni wira wao, magituika mendia ruriri o mathie gukomaga kuria bunge gutiri undu ungi ni gwika uria merwo ni Mr. o ni andu a Mr. Yes sir, uria merwo ni munene wao niguo mareka. No andu aria mamathurire handu mamathikiriria makarega kumathikiriria magatuika ati o marabuata mundu fulani, na nikio bururi urathie uriire ugakorwo ati nginya thaa ici ati nginya nene a thigari maraumira makauga matiramenya ni a maranyita ciana kia hinya, makauga matiramenya ni a maranyita ciana migwate, makauga thigari yani munene wa thigari. Nitwirigite kuona IG Comey akieheria giti-ini kiu kanje nakio thaa ici ni gukorwo tondu aheana orders arakora kwina mundu ungi uheanire orders utari thi wake, agikiona riu okorwo he mundu ungi urakiheana orders riria guthii kuragwo andu ni ningoka kureherwo thina uriku, I'll be held accountable. Na nikio ehereire giti kiu gikioyo ni mundu ungi ugwitwo Kanja, nake ni aumira na ni auga o uguo, auga ona ndoi ni a maranyita andu aya migwate. Nituonire nginya kuria Limuru for example, gutire nginya na thigari ciokire kuu, nginya gutire investigation iri yekwo. Nituronire nginya ira CCTV iria irarekereirio cia kamwana karia karanyititwo migwate haria, gutire muthigari urathire nginya gubuatirira kana kumenya niki kirathiaga na mbere. Tukamenya uyu ni undu wi thirikari-ini, tondu okorwo thirikari ndirathie gwetha mitu ino ireka maundu macio ni kumaanisha he mundu uramahe orders akamera matikagerie gubuata andu acio, na nikio riu Kenya nio maraumira guka kurua na maundu maya thirikari ireka. Twiri a Kenya, na nyambiririe na undu uria ndaigua munene wa guku kirima akiuga, Rigathi wa Gachagua akiuga nioe andu acio nginya nioe maritwa mao na nio nginya kuria marekira mawaganu macio mareka. Tungimuhoya aumire aheane maritwa ma andu acio niguo a Kenya mamenye aya nio andu makoretwo makiherithia Kenya. Na njiri a Kenya twarikia kumenya andu acio, tondu andu aria murahinyiriria muno ni Gen Z, na ngwiciria no gucogotha muracogotha, nguga murenda kuona Gen Z magicoka bara, magicoka gwika maandamano niguo makorwo makiuga mugikena niguo economy ya Kenya irwo ni yathuka. Nguga njira iria thirikari iretha ni kuonania ati irenda maandamano macoke, nikio ranyita Gen Z migweta magathie kumaherithia na kuu. Koguo nie ngiuga reke maritwa macio marutwo niguo tutigacoke maundu-ini maria turari namo ma maandamano, niguo mundu uyu tumenye no mundu uyu uratumirwo guka gucokia bururi wa Kenya na thutha. Kindu kiu kingi ingira Kenya ni ati tondu ni twerwo na thigari ciaumira na atongoria aingi muno maumira na mauga matiui andu aya, na mauga nginya na mauga ati o matire na information, tiga Gachagua umirite akauga nioi andu acio nginya na maritwa okorwo thigari irauga cimoĩ ni kumaanisha acio ni mikora. Na kuoguo tondu ni turamenya marathie na Subaru, ndaigua riu nginya ni marathie na Prado, ni kumaanisha muona andu acio magiuka kunyita mundu wothe, magiuka kunyita andu othe kana kunyita mundu wothe, ku abduct mundu oriku o kana oriku, hau mwina right ya kuhura andu aya, gucina ngari icio na nginya kumacina onao. Koguo uguo niguo ingira Kenya muikare mwi maitho, muona handu hothe hena ukora ucio, mundu uroka kunyita andu atari na gibandi kana atari na uniform kana eyohete uthio, mundu ucio mudiru nake uria kwagiriire. Njoe kahinda gaka gucokerie nginya andu a Embu ngatho ni kundu wa kumira na kuregana na ciiko ici thirikari ireka cia kunyita andu migwata, na ni mekite wega muno ni kwiumiria na njira iyo. Ndiri na undu ungi wa kuga tiga kuga ni njui maundu ma guthii magiriire. Thank you very much. Twakinyia hau muthie na mbere na kurekeria thiguku yanyu wega, tucemanie mwaka mweru.